Good morning. Good morning, Joroge. Gũtirĩ kaũru. Nĩ wega ũguo. Nĩ kũroka. Yes. Tukera Ngai nĩ wega. Na mũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩkĩire. Nĩ tũtĩkaga for granted. Korwo mũndũ nĩ arahihia. Tukona ndirĩ wĩra. Tukona ndina maũndũ mangĩ manene njikĩirwo. No twagire kwĩra Ngai nĩ wega tũrĩ gũkorwo na nĩtũreigua. Na tũrathikĩrĩria ũrĩa kũrerwo. Tarĩu he mũndũ ratũigua. No kĩrĩa kĩramwakĩra atĩ ndarĩ wĩra. No nĩgire gũkena atĩ ndarĩ thibitarĩ. Ndarĩ handũ haramũtura. No wĩra tu atarĩ. Tukaigua God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Harĩa hanganagia hera aigaga atĩrĩrĩ kĩega gĩa gũkũrehera amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa tũgũkorwo nake koguo gũkana kũina rwĩmbo rũu live haha etagwo Philip Kimani Abba nĩ tũgũkorwo nake ithaa rĩrĩa gĩtwĩkũngũĩra wĩini nĩ mũini wendetwo nĩ andũ aingĩ mũno na makĩria nĩ ũndũ wa gũtwara ngoro cia andũ mbere ya Ngai na nyĩmbo ciake nĩ njega mũno kama na ũmũhoere rũtha anjĩtĩkĩrie njĩkĩre amukĩra igongona ngogoyo-inĩ. Very good. Rũrũ rũkinyĩte nĩ ngũmwĩra yahe rũtha rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa ngogoyo tondũ eci ata ingĩkoragwo na ithaa rĩmwe rĩa gospel ya tene one rwĩmbo rwake nĩ rũkinyĩte na nĩ ngakena mũno kwanja gũgĩthakĩra rwĩmbo rwa nyĩmbo cia Mother and Son na mũndũ gwĩtwo Julia Lucy mũndũ gwĩtwo John Ndung'u acio the nyĩmbo ciao rĩ ndacirora ndona ta ikinyĩtie mĩaka ya ngogoyo rĩu nĩ tũraikara the weekend ĩno kamĩtĩ ya ngogoyo kwĩtia ithaa rĩmwe rĩa ngogoyo gospel rĩu kũrĩa tũrĩkĩraga nyĩmbo icio cia tene cia gũthathaiya Ngai. Kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ ũkahe kata wĩra wa gũtweet. Kata nĩwe mũtweeti mũnene. No gakora gĩtweet ũrĩa kũrathiĩ nĩ wa online community. Nĩ twendete kata nĩ andũ wa online community rĩu twendete John Kata wa Njohi. Nĩ mũndũ mwega Kata wa Njohi nĩ wakuma kũrĩa ndagereire Friday ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũrĩa Shamata kũrĩa Shamata ndagereire bũrũri ũcio wothe ngĩthiĩ Laikipia mũthenya wa rũciũ God willing nĩ gakorwo kũndũ ta Wathong'iro na Wathong'iro ti haraihu na hau tondũ kwĩ tũkorwo tũtaũni tũigana ũna ũkinye Jikaze rĩu ũkinya na hau Lala Nasi wĩkore nĩ wakinya na hau rĩu wakĩrĩkia Wasonyiro rĩ hatirĩ bata wa gũka na nduma kũgiginyana na kabiũ wĩigĩrĩre harĩa Bantu Africa nĩ chonjo rĩu na ithaa rĩa thaa ĩmwe tũkorwo na Mheshimiwa Charles Warahuka arĩ Kanjũra na arĩ MC thirikari ya mbere ya kaunti ya Kiambu na arĩ mũhiũria wa Mũcharica nĩ mũndũ taũkĩirwo nĩ ũteti wa bũrũri ũyũ na ũteti wa Kiambu na maũndũ marĩa mangĩ egũka tũthathaũre maũndũ ma siasa. That is very good. Now Warahuka arĩ ndamwe shabiki sugu shabiki sugu no andũ metagwo mashabiki ona agĩtwo Warahuka rĩ ndigũkwĩra gĩtũmi thutha-inĩ na nĩ akĩrutaga wĩra na Arahuka Feeds nĩ egũka nĩgetha tũcire cia ũteti na mũthuri ũcio gwĩtwo Charles Warahuka nĩ wakuma kũrĩa Kabete. Gatheti cirari ũhoro wa siasa gatheti cia Daily Nation na The Standard. Daily Nation ikiuga fallout in Uhuru's camp over big loss. Nĩ kũrariga atĩrĩrĩ nĩ gakinyĩte handũ ha kũrania no na rĩu gũtuĩka nginya nĩ mahĩtanĩtio enyewe rĩu tataũra. Politicians accuse the head of state of sidelining them and working with the technocrats and civil servants. Ateti nĩ merĩte mũnene wa bũrũri kana mũtongoria wa bũrũri nĩ watũtiganĩrie ithuĩ tũĩ ũhoro wa ũteti ũkĩjia kũruta wĩra na andũ arĩa athomu tũtikũmeta athomu andũ arĩa makoragwo na ũgĩ wa wĩra ũrĩa marutaga. For example tarĩwa ngoni ma engineer acio metagwo technocrats. They warn that the party will suffer a similar fate in the upcoming Kiambaa mini poll if nothing is done to address their grievances. Nĩ marerire president ũrĩa ateti ona president warega gũtũthikĩrĩria na ũrega kũigua makaya maitũ ona Kiambaa tũkarumio ta mboco. Aya rĩu nĩ megũcemania andũ a Jubilee magĩcire strategy ciao hau kĩanda rĩ president nĩ arahingũrire port ya Lamu na nĩ rakĩanjĩrĩria wĩra mwena ũmwe ũcio ũngĩ kĩhingũragwo kahora na tũrakĩrwo atĩ ona barabara ya kũruta mĩrigo kuma harĩa port kwambatia na gũkũ rũgongo rwa bũrũri nĩ njake nĩkĩ kĩngĩ mũrakĩenda nĩguo na no wega kũgweta atĩ kũhingũrwo kwa kĩrĩa no ĩtwa port ĩno rĩ nĩ gũkũhingũra
wonjoria na maundu maingi muno neno ni legacy president akandika no gutuka undu wambitio ni Kibaki mudra warikia no ni Uhuru undu wanjiririo ni 1975 ni kore ciria riokire 1975 hende ya mzee Jomo Kenyatta riciria rigithugundwo rikianjia kurutithio wira hende ya Kibaki riari kirira hende yao Uhuru niwe warikia ni kurira wanjagia ni kurira thugundaga riciria ni kurira rianjagiriria ni kurira ritindikana kurira rikagia no kaingi murikia no guaga ngerenwa. The Standard ni kiuria roria who failed Uhuru the blame game kuratuika atiriri president ni ari andore mamuthikagiriria muno athikagiriria na akithikagiriria andu aya ni marekerete meke uria magirire gwika no ru ni mararegire gwika uria matanyitwo kana maratanyitwo kuheana kurehe metha-ini. They have the president's ear. Yes, ni mari gutugwa president and the willed influence in the corridors of power. Kuria ndungimenyenya kuria gitagwatia kuria nyumba-ini oneneri Harambee House na State House kure ndungimanyenya tondu nio maiguagwo. They willed influence in the corridors of power. Agiuga wigatu ku agigwa muthe Kamau na Njoroge ni moke muthe Kamau ni heo tende no Njoroge ni heo imena influence. Now they are in the spotlight over their role or lack of it in the defeat. Ruma igitwo gicege-ini arika na gicege-ini ni inyue mwahenirie mukihenia tondu either he undu mwekire kana mutekire nikio turatunyirwo gitikikia na gitikikia ruriire ketwarie mana na kia njunjari ni giturite mutongoria wa bururi na tiko mutura pasere tondu riri kirokire thutha wake kuhotwo gaturi no rikani ni ahotirwo gaturi na akihotwo Lakeview na akihotwo London maundu mau mothe mathi makionaga makiroragwo ri kundu kuria kemba kia Jubilee kiari no na kiria na hinya muingi muno. Aya cia muthia ni cia Justin Muturi ndona maitharirie muno. Justin Muturi speaker wa bunge ya bururi weekend ino kuna igongona inene muno rigukorwo kuria Murang'a aria kwamura Justin Muturi gutuika mwaria wa ruriri na gwi section imwe yake makiama yugite atiriri ati Muturi ndagi gukorwo agikwoguo kana akiamurwo arenda kwamurwo kana agithugwo arenda guthugwo tondu mitaratara ti mihuthire riu ni gwakorwo ni kura expect gukona kindu gitagwo riri Kamau showdown riu ri nie nawe nie Kamau we Njoroge Kevin Yeri Kata Karanja na Alidi no ciongetwe ona wara kana Joan kana Kelly Joan mweherie ona Charles Warahuka Abunuasi kadagetagwo Murage yaji Muradi Ishaga Kiwan mheshimiwa ona kanini kega mwikire ho twikire wa ungi nitekire regadio nake no waku onake mwikire no gitogwikira twikire gavana waku gavana bwe mweheri hanini tondu heno ndu ndenda kuga na ndenda kuga ndu ukunyitwo na njira njega ni aratakwa twikire riri Jamba wa makutano twikire Mr. Jagon wa kuria Kagira twikire Dr. Bae wa Kabathi twikire Simon Kife acio othe mutingionana na Muturi umuthi kana ni tondu wake ni tondu wake mwi miaka-ini ya guciara Nega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarana na ithuĩ nikio tukwiraga maundu maya kana mwago uyu no wonire guko kwa Inoro rucine katabu ngororere mohoro maitu maitha riri ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji gĩcukĩro kia meri kia Lamu nikĩrugũrĩtio na meri ya mbere ya mirigo igacukithia mirigo muthenya wa ira akiaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩcukĩro kĩu President Uhuru Kenyatta augĩte biacara Kenya iratanya gukorwo muhari wa mbere biacara-inĩ ya kĩmabũrũri gĩcukĩro kia Lamu gĩkũnyitania kĩrĩa kia Mombasa Dar es Salaam na kĩrĩa gĩrakwo Bagamoyo nĩguo kũhingũra Afrika ya irathĩro. Meri ya mirigo ĩrĩa yũĩkaine ta MV Cap Camel nĩyo rugũrĩtie mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kia meri kia Lamu yumĩte Dar es Salaam, Tanzania.
Waki wa gicukiro giki wambiririe Dithemba mwaka wa 2016, mubango uria uhuthirite ciringi trilioni 2.5. Gicukiro giki kiri na uriku wa mita 17.5, undu uria ni ngurani na gicukiro kia Mombatha kiria kiri na uriku wa mita 15. Tunakaribisha wawekezaji, tunakaribisha wenye meli, tunakaribisha wafanyabiashara kutoka kila sehemu ya dunia waje watumie hili bandari na waweke hela zao hapa. Pamoja na wao tujenge Lamu, tujenge Kenya yetu. Gicukiro giki gikunyitithania mabũrũri ma Kenya, Ethiopia na Sudani ya mũhuro aria marikihuthagira undu uria ukwarahura wonjoria wa gitaru kia Afrika ya irathiro. With one of the deep water harbors on the east coast of Africa, Lamu Port has the potential to become a premier transshipment hub for all cargo destined for the continent. Furthermore, Lamu now joins the port of Mombasa as being a key entry and exit point of cargo deep into and out of Africa's hinterland. Waki wa gicukiro giki oho ni uguteithiriria hari kuguciriria onjoria na aigithia aria maguteithiriria gukuria mwena ucio o hamwe na guthondekera andu ethe mieke ya mawira. Kwa sababu ya bandari hii, mji huu wa Lamu utahitaji mambo mengi. Utahitaji nyumba za wawekezaji, kwa sababu mtakuwa na wengi ambao watakuwa wanakuja kutoa mizigo yao hapa. Watakuwa wanataka kutafuta pahali ya kulala, pahali ya kukunywa chai. Hiyo ni biashara kwa vijana wa area hii. Hiyo ni biashara kwa wakulima wa area hii. Imwe ya njira iria gicukiro giki gikuhuthira kuguciriria onjoria ni kunyihia igoti ria gubokera na gubokora mirigo na gicunje kia 40% ukiringithania na gicukiro kia Mombatha, na oho meri iria igukorwo igitwara mirigo gicukiro-ini giki kwa ihinda ria thiku 30 itigukorwo ikirihio thogora wa kuigithia mirigo yao gicukiro-ini kiu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Niwega muno Kate Muthoni. Thirikari ni yanjiriirie gukinyaniria watho wa waru guthimagwo na ikonia ria kilo 50 na kuera makinya ma kiwatho aria marakiruka watho uyu. Commissioner wa Meru Karuku Ngumo augite ati ni manjitie kung'ethanira na aria marauna watho uyu niguo gutikugitira murimi kana gutigirira murimi ndarainwo guoko ni turia nime. Kwa ihinda arimi a waru makoretwo magitara hathara kuona thutha wa kurima na njira nene, broker niwe ugunikaga riria oherwo waru na ikonia rikiritie kilo 50 na akenderio na thogora wa thi. Riu utongoria wa county iria irimagwo waru muno ni wanjiriirie kugitira murimi na njira ya kugiria waru kuohwo na ikonia rirakira kilo 50. Thirikari ya county ya Meru ni kinyukitie makinya ma kurutithania wira na honge cia ugitiri niguo kugitira murimi wa waru na gutigira watho wa wendia na urimi nduraunwo. Kuna kamati ambazo ziko katika kila sub county zikiongozwa na deputy county commissioner na ward administrator. Manake hii juhudi ni juhudi ya county government na national government na AFA ni Agriculture and Food Authority. Commissioner wa county ya Meru Karuku Ngumo augite gukinyiria riu andu 10 aria ni hamwe na akui a mirigo ni manyitetwo na gukinyia igoti-ini ria Meru kuria umwe wao ahuritwo faini ya shiringi 7,000 gukwa cio angi makirekererio na beli ya shiringi 50,000 o mundu. Langu tu ni kutoa onyo kwa wale ambao wanapuuza hii sheria kwamba sio rahisi, manake ukipigwa fine ya pesa mingi kama hiyo unaona sasa itakudhuru kichumi. Ngumo ni acokeirie muigi ngatho ni undu wa gwitikira kuhura ripoti riria muna watho uyu kiunwo, akiuga arimi na endia county-ini ya Meru no nginyagia merute kurumirira watho niguo magunike o ene. Tatizo lingine ambalo tuko nalo ni watu kutumia njia za mkato. Manake wakishafahamu tumeweka kizuizi pahali fulani wanatumia njia ya mkato, lakini tunaendelea kupata habari kutoka kwa wananchi na tutaweza kufunga hata hizo njia za mkato. Na
tugithi na mbere ni ati maabitha a commission ya kuhurana na ungumania EACC ni mahithukire wabici cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua tauni-ini ya Karau. Uhoro uyu uria kana uhoro uria tukinyeire ugite ati maabitha acio marathuthuria ungumania wa ciringi milioni 55 uheani-ini wa tenda. Kuringana na afitha murugamiriri wa ruhonge rwa EACC gitaru gya gatagati Charles Rasugu, maafitha aya mekinyetie wabici-ini cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua guthuthuria ungumania wa ciringi milioni 55. Besha ici irerikana kungumio mwaka-ini wa 2018 uheani-ini wa tenda iria yari ya kuhaririria kigomano kia aigithia rungu rwa ruhonge rwa wonjoria thirikari-ini ino. Ikinya riri no mutaratara wa mbere hari uthuthuria magetha uira na maratathi maria magiritanite na uheani wa tenda ino uria uratwika ndwarumireire mawatho ma uguri wa indo. Wabici iria maabitha a EACC maigirite magethana na maratathi megie tenda ino ni iria ya wakiri wa kaunti na ya kigina na mibango. Wana uthuthuria warika niguo EACC ikaruta ripoti ya kuga kana ni kwari na ungumania na maheane andu aria magiritanite naguo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Muno Wangui wa Mwangi ni undu wa ripoti yo yaku. Ririkana tugicokereria twambe twikire tugicokereria ningo kumenyithia ciigi horo wa githagathago gire kigumeire itua ria mundu gwitwo kana igongona ria rirariririo muthenya wa rucio ria gutua mundu gwitwo speaker wa bunge ya bururi muthuri kana mwaria wa ruriri rwa Agikuyu Embu na Meru. Ningo kumenyithia icio thutha wa kahinda gatari kuraya twambe twikirie. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Thirikari kugerera ruhonge rwa uramati wa maundu igongona riria rirarĩrĩrio Jumamothi ukite ria gukahumba speaker wa bunge Justin Muturi matonyo ma gutuo mwaria wa ruriri rwa Agikuyu Embu na Meru niritumite ndudu ya athuri a ruriri rwa Agikuyu rugayukane na ta uria Victor Kinuthia aratariria athuri aria magatabania igongona riri maugite ati nimeharirie na gutire undu kana mundu ukamagiria no nakio kiama gikauga ati igongona riri ni mugiro kuringana na unduire wa Ugikuyu. Uteti wa mwaka wa 2022 ni wambiriirie kuhiuhia ngwatiro makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi. Atongoria na ateti aingi makiyumirio mundu akienda gutuo mwaria wa ruriri rwa Gikuyu. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi onake arenda gugatuika mwaria wa ruriri rwa Gikuyu Embu na Meru na igongona ria kumuhumba matonyo riraririirio muthi wa Jumamothi mukuru-ini wa Nyagathanga. Na andu acio ni hotete riu miaka kwikenda kumare oire ciothe ona manegenania ngoretwo ngimarehe handu hamwe tondu kiu ni kiheo kuma kwi Ngai na koguo ni ndirama ona uyu kugigathi na mbere gwitikirikeri na kuhotekeri ndirama niguota kuhuthira tactics icio. Athuri a ndundu ya Gikuyu na aria magatabania igongona riu umuthi matinda mukuru wa Nyagathanga na marauga gutire mundu kana kindu gikarugamia igongona riri. Athuri a Murang'a tuikarite na tukaria na tukaiguithania ati muthuri ucio no atongorie ruriri. Kaunti citu ciothe na Kajiado na Nairobi kwina athuri aria makaruta igongona riu muthenya ucio wa mweri 22 tondu ni igongona itheru biu na ni igongona ria kuheo gitio tondu na aria marakirutira igongona ni andu atheru. Koguo igongona riu ni riguthio on na Muturi ni akahoerwo ni athuri a matura nguru na ithuĩ ni turakihoya gigakirikoro wega kouna ndi atokere Muturi batutira Mount Kenya East ni tutwira tugwete mbaru muno atongeria Mount Kenya West kaka ni kukana geto kambere tuwatanire biko tuwokerie nataka tukobwa muntu wotheri Muturi an experience Kirinyaga thai no atongoria kiama guku bururi-ini matongoretio ni Kigoci wa Waimeri na Njoroge wa Mugo ni meyeheranitie na igongona riri makiuga wona riathie na mbere Muturia ya kunyitwo ni thahu na mwaria wa ruriri rwagema ni President Uhuru Kenyatta tondu handu hau hatiendaga itheru handu hau hetagwo handu hatheru na githungu hetagwo handu sacred githweri heragwo ni pahali patakatifu. How
mukuru-ini wa Nyagathanga niho Gikuyu na Mumbi makite na riu niro iganjo ria Gikuyu na Mumbi etigathakirwo mundu uria guthaka na iganjo riu niahutia hitikarakara. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kuhitukira kamiti ya maundu ma unduire bunge-ini ya kaunti ino onayo yugite ndigetikiria igongona riri ritabanio amu nio aigiririkia mukuru wa Nyagathanga na matiiritwo toru mukuru wa Nyagathanga ni kachoro ni ya kachoro na irungu rwa county government rungu rwa Mwangi wa Iria makagera ofisi iria ciagiriire makahoya rutha makenda gwika maundu macio na kwina andu kuma angi matara mariuko maya mekagwo no koguo ningihoya atongoria Murang'a ona acio maramarehe nekei tutie utongorio na tutie kugayania kiama na tutie kugayania ruriri tondu ni njira ya kugayania ruriri ona tutigwete ebu makina mbere makiaria magatwira ni mathugite muthuri na magatwira tunyitanire nao nitugweterera tukaheo uhoro ni mbere na ngome na Nyangi ndiriri athuri acio matwire ni maiguanire matwira tumere ati kimukiria ina guku tumoni haturutagira magongona ta maya na not magongona mutikanyite uru kwi magongona momwe tutangicokera matene maya ni ma meciria wega hote kuhoreria meciria niguo kiongo giake na ngoro yake ikorwo ni iranyitana. Mwahungi wa athuri aria maramataga mukuru wa Nyagathanga onao ni mamenereirie igongona riri na kuga ni mahetwo kandarathi ya kuhanda nyeki na wira ukambiriria Jumamothi iyo rucine. Ni ndi muhero pio ya guthondeka kiwanja kiu mukuru-ini ucio ndirahetwo hero pio ya guthie guthondeka nyeki njoma tukaroka kuu na nyeki ndikehandagwo na huma ni mabanga. Riu maitho mothe merekeirio mukuru wa Nyagathanga muthi wa Jumamothi kuona kana itanya ria speaker wa bunge Justin Muturi ni rigukinyanira riake gutuo mwaria wa ruriri rwa Gema ona thengia wa kiama kuregana na ndeto eno. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na nwega muno Victor Kinuthia ni ndo wa ripoti yo yaku iria yatutirira mohoro maitu maitha riri mohoro mangino na cihanda thaa 3. Stefano Mukuri no geitheka muno no rajira ndikaria no nigukugeithiria Frambo kana ithe wa Wambui na Mr Joka wa Githunguri Dairies na mutumia wa Milka na timu yothe ya Gogo Bushari hari kinu geitheka inyuothe Gregory Mushiri we hari handi kuria ki kundu gitawa kirigiti geitheka Reverend Githaiga. Asante sana Githaiga ni twiragaine muno tutirigaine Reverend Githaiga no rajira atiri Reverend Githaiga urajira wambe tucokerie Ngai ngatho no kegawe mitambo-ini mwena mutumia waku Grace na mwetereire magatheti Ngai ro murathima o hamwe na family cianyu na mugie na weekend njega thengi muno Reverend Githaiga no kanjira wikoragwo wa Reiro Parish kuria ICK Kieni West Korea Nyeri na ngethina hau athongiro nitakuongelesha hapo Muiga rafiki yangu Reverend Githaiga. Mire Norman geithika muno na Mwalimu Jago ni geithika muno. Mwalimu Jago ni urajira heane pole kuri family ya the late Elishiba Waja uria ni nyina wa Babaisha wa Inooro office kuria mwena wa Thika. Pole ni sana mundu gwitwo Babaisha ni undu wa gutigwo ni mamu wanyu. Mundu ogwitwo atia mundu gwitwo atiriri haha na ndona ndumiriri yake Jinete na ndakuona na ndona mundu gwitwo Joel Mushebe no raiga ni wokira wega na ugakitwira uko mitamboni. Mundu girajira ni Inooro Dam ni mora wa thitima kuria Garissa. Mundu giakajira good morning kama we Njoroge ge na muthenya mwega ni Tina mwene Nyahururu na rajira we ti silent peke yake ni critical listener ni critical viewer. Thank you muno mundu gwitwo Tina mwene Nyahururu. Igithi hara Facebook page yakwa ni nguona andu maiganona na ngwambire na mundu gwitwo atia Wabiria mundu gwitwo Daniel Idongo kuria Hamza Makadara Jogoru ndoriga kwina thayo Dondo Wado Mwalimu Weston ndakuona Kim Kemiro Jimmy Kiruhe na mundu gwitwo Shege Karaja na Wangari Joe Modia ndakuona mundu gwitwo David Irogo wa Kamau no imire South Africa David Irogo wa Kamau mundu gwitwo Jimmy wa Kiruhe na ndakuona Gicuru wa Raini na Ben Jiraine ondo mwana Nyambura Mukogi ondo mwana mundu handrona etagwo Matha Ndungu ekia Wairera handu hetagwo Daddy's Farm kama witana ka kuri weri ni kwenda gugutumira gukurehera ngeithi cia mundu gwitwo Mushedu ni mundu tawo Mushedu ri no akuria kundu witagwo Limuru ni governance expert na ni areshokia kanjira atiriri ndimwirite ni ngumwita ngamwira ni ngumwita na ni madire ndamwita riu ndamwira atiriri ngumwirira mitambo-ini atiriri guka haha no ego no ariuka fata ni content tukona fata atikuga kingania no agire uka kana ni ngania tagirire gwika atia guka na njukuru andu ngimuno moragia mundu ekaga atia nigetha oke o uguo ni rimwe mundu na thiaga meciria makariganirwo na wirire mundu koguo ingire wega gwikara mundu akirikanagia mundu na Mushedu nitakutafuta tuongee he mundu etagwo Njoroge Trocadero ndamuna ni wa Eldoret ucio mandiko make ni manguciriria tondu aria kiuria tutangihota nie nawe gucokia arauga atia
arauga ati mutongoria wa athuri a Gikuyu overall no maria athuri muratuonia mugikararania ri ni thoni kuri mbeu njithi ni thoni kuri mbeu njithi athuri magikararania akiriguo mutongoria wa Agikuyu overall no ungiuga tuigue riria athuri mugukararania ni thoni muronania na ni giconoko kuri ithui aria turathoma kuma kuri inywe ni Njoroge God Junior Elder haya ucio unge watugeithia rucini ndirega uthoma yake ni Mama Ian aikaraga Kilgoris arauga endete Inoro gukira maria mangi mothe thengio asante tondu athuri magayukana ri turorete naku kweli nyani hao ni kundule etagwo Zack Maina kuma kuria Juja tondu ni twaigua athuri makigayukana makauga ni tondu wa mawiko make Pastor Charles wa Elohim na Charles wa arahuka bado roka ni woroka ni kuhegecite kuma kuria Gitaro ucio ngi ni MC Moses wa kuria Gaicajiro thengio muno aroga ati nyumba itu ingiaga gwiciria wega ya gukainira ihugo ta mukore kironda MC Moses wa Gaicajiro na nigugwetha kimya gike kingi muhesh uke ugwete okaundu Dr Paul Kevisho ni atugeithia aroga ati heshigo nyendete muno na noguo shigota mandarins state house operatives deep state Pate stalwarts Cabos Arambe House Cabal Tyrants Chiweria ijoyaga yes tarugire tutikethiete weekend aya he muthigari murata wako etagwo Makumi ni wa AP kuria Kiambu ni atugeithia na mitambo-ini muno thengio muno Makumi wa Kiambu Police kuria ucio Makumi wa Kiambu mwira geithanie hau ageithie ginya mundu gwitwo riri mundu gwitwo he Makumi na he mundu gwitwo Mathenge asalimie Mathenge sana hapo Kiambu na thigari ciothe haria hothe muri geithikai tugicokeria tukurora gatheti na gatheti tukurora gatheti ya Daily Nation turore gatheti ya The Standard kiugo gwa kiugo hatari kuongerera kana kuruta tiga ni waruga demwa kwa demwa kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa hatari kuongerera kana kuruta o tiga gutende na kunokore ile ifati Leure twageithio rucine rwega ni Reverend Gakuyo David Kariuki Gare ni atugeithia rucine na ndamenyire ko ni munyu ndamenyire ko ni thika na kugwa thika gwetagwo Thika East uria wikaine muno ta Gakuyo mitambo-ini ni atugeithia thengio muno rekeri tumuramure magatheti ama namna gani hakuna kupoteza wakati tuingie gazeti ya kwajia na Daily Nation amwara mandikaga Daily Nation ni Simon Shiori na John Kamau na aige na Kamau wa Ngotho na kiacio makwa marutaira mwega muno na iratathira ona imata wega riu kule kwa thirikari ri yes tuge atiriri kiama-ini kia Jubilee ri after suffering a resounding defeat in all the 3 by-elections ni majitie kurwa thutha wa kurumio niguo handikitwo suffering a resounding defeat kurumio nikundi kurumio ta maita matatu kana ithurano ithatu tuthie page 4 miario raririo ni muheshimiwa Mao Kamaore Mao Kamaore niwe deputy majority chief whip Mao Kamaore araugire atiriri Njoroge wa Githiji na uyu ni mujubilee gatagati araugire ati kiria giatuma Jubilee ihotwo na muno ithurano ici cia muthenya wa keri kuria Juja na kuria Rurie ni tondu President Uhuru Kenyatta ni atigire kurutithanagia wira na ateti akienda civil servants ateti politicians civil servants ta masieses PS ona civil ona commissioner ona acio giothe wagweta ma PS na CS nio Uhuru endete kurutithania wira nao agitiganiria
ateti na ateti nio makoma kuhiririe mwananchi neo moi ground ure hana neo moi kwaria na andu Njoroge chifu ndagioka ukwira uthure tondu chifu kaige tukona ruo nao nura matuona ni ona ndo ndaguthi kwa chifu hatari kindu ragira gia bata county commissioner arokira ha siasa ine uhoro ucio ndutigirwo andu a siasa moke mahure siasa matwe siasa he added that riu ni maoka maore oraria na mundu munene kwa Jubilee the reliance on technocrats and state officials to run campaigns and formulate strategy by the president was a political disaster. ati kire kia manina ni kugeria kwihokia mwihoko kana kwihocia mwihoko wao hari andu acio twagweta acio makoro makirutira wira thirikari na ti ateti maoka maore araragia kuharia Njoroge wa Githĩnji araragia gukira tukimuramura ngatheti tondu araugire atiriri ni ugutaura asked if the president sidelined politicians athutha kurio kana president yaroreka tatiganirie ateti Mr. Maore said Maore araugire na ni mubuga Ntonyiri Mr. Kenyatta has no time for them haya president ndamonaga ruheni ndakona time ya ateti niguo mauka Maore araugire ndamonaga ruheni ateti haya he mubugi ungi waragia muno wa kuria kundu gwitwo Nyeri town etagwo Wambugu Ngonjiri wamuona akiuga atia arauga atiriri we mismanaged the campaigns right from the nominations kuma hedi nomination ri niguo twaharaganirie maundu our competitors were smart enough to take advantage of our mistakes andu aria turashindanaga nao ri mari oge muno gutukira kumenya haria megutuguthira na maturumirie piu makauga atiriri kuringana na mubunge ungi uretwo Rahim Daud wa Imenti North Jubilee wa mbere ya mbere ikitia ni ku dish out Jubilee tickets to undeserving candidates mwaneire tigiti mundu ria muramenya fiu ndarendwo ground undeserving na tiwe wagirie kuneo no mukimunengera mukia ukihotwo niki Daudi akoiga atiriri kiamba mweka oguo no mukarumio na itigiti mundu ria urendwo ni andu Mubuga wa Gĩcũgũ my friend Gĩcimo wa Gĩthĩnji arauga atiriri Jubilee losing a parliamentary or ward seat is worrying why because losing a seat means losing one vote in the National Assembly na in the County Assembly na urathio gite namba no wathio ugikaga ati Njoroge wa Gĩthĩnji ni waigua ati maoka Maore oiga president ni amatiganeirie adiraga na aruti a wira thirikari ndadira na ateti na he mubunge ora marumia riu ni kumarumia nao anga ikurundo ndiregaga ruoro na mundu ethira tindaga kirumio mateke mundu gwitwo Nelson Koech ni mubunge wa Belgut aroiga ati tathoma Daure the last paragraph the last Jubilee is dead niguo aroiga kaithiro mundu ethiri ni gukirio geragia gukirio ti kurumio riu yaramarumia kamera arauga atiriri brokers and political dealers took charge ati mabroker na andu aria makoragwo aria kunjiraga political brokers dealers ni moire wira wa Jubilee wa kurugamia kiama kia Jubilee gitigirwo ene gikiehererio ene no riu andu a Jubilee mracokia makoiga atiriri ti uhoro kuu ni ta guthinja mbuku Jubilee must reassess its strategies and the way its popularity, particularly in Mount Kenya, where discontent has been brewing for many months. Ni ukoretwo na kindu kigia kuya tirake ni reke meka Jubilee kiratwarithio na ni kiakura marauga ogwe riku gwatongoria a kiama kia Jubilee no nginya macoke baranginyo marore ni hamatereire ikinya na maga gucoka hau ni megwikora thina na macoka baranginyo mamenye haria matereire ikinya meguka na mururumo tucoke page 5 hena haundu kage no tuthine icio ciote tie andu a Rutori kana manyitaga baru Rutori marenda matiangie herio nikieka maraiga matiangie rahuthirire hinya muingi muno kana tondu rugamire ministry ya interior ri thirikari ni rahuthagira hinya muingi muno kuhahura na kuhinyiriria andu aria mataranyitaga baru kiama kiria kirathana riu maraiga ni mekuthii kwaria na andu aria meke makia ODM rikana ODM ona niregwe hinyiririo ni kuria Bonchari koguo ni marenda manyitane ne tuthie page 1 ri igucoka tutware
tware page 10 ne tuthi page 1 tondu ne twahingũrĩrwo poti kũrĩa Lamu. Poti ĩno Njoroge twamĩaka na ciringi bilioni 310 ndoiga twamĩaka tondu yakĩtwo nĩ bũrũri wa Kenya na ndĩ Mũkenya na wĩ Mũkenya. Poti ĩno nĩ ndĩku ĩgũkũ bath tũkũciĩta tena Gĩkũyũ bath ne tukorwo tucukĩro thate tu kimwe nĩ kĩrĩku icio ingĩ igĩrĩ ikurĩka gwĩkinya mweri wa 10 rĩu meri no ciũke na andũ arĩa mararĩ na nganja na project ĩno president aramerire atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndahũthĩra ngari kuma Garissa gũthiĩ Lamu koguo barabara nĩ nyue nĩ njega koguo investors rĩu tũingĩre gũkũ twanjie kũigĩrĩra barabara nĩ biũ tũthi page 10 tondũ nĩho tũkwĩrwo maũndũ maingĩ megiĩ Lamu port ĩno Njoroge nĩ kũhingũra bũrũri witũ page 10 nĩ gũteithia mũno rĩrĩ mĩrigo gũtwarwo Ethiopia na South Sudan ĩrĩa ĩgeragĩra rĩu na kũrĩa Umenya Tanzania mena Dar es Salaam ne marakenge Bagamoyo ici kunyitana neno ya Lamu na ya Mombasa rĩu indo ithiokaga igoka hau ikarorwo igacoka igathi na rĩu merire rokire mbere rothire thiete Oman koguo nĩ horo mwega na barabara ĩyo kunyitithania hau nĩ barabara ya kilomita 470 rĩu nĩ tũkona barabara ĩngĩ tigano ya gũthi Mombasa ĩngĩ rĩu ya mwena ũrĩa ĩngĩ na barabara ĩyo nĩ waigua ĩkuma Lamu ĩjare thi nginya Garissa 470 kilometers nĩ kũhutia nginya Baragoi nĩguo kũndĩtwo Baragoi kwari kũrũku kwakoragwo gatũraga haro Samburu Baragoi kũndũ kwega ĩcoke nĩ ĩgũka ciakĩtwo barabara icio ciothe nginya Kĩrĩma Mbogo o Isiolo Moyale ĩthiĩ ĩterere kũ Ethiopia kambuni ya mbere ya America kwaria ũhoro ũyũ nĩ kambuni nyendete etagwo Maersk nĩ ndamĩona ndio na container cio hau thĩ ya Denmark na tũrona nginya rori ĩrakuire mĩrigo ya cukari kĩrori trailer kĩrĩa marori ma mbere matrailer kĩambire gũcikua rĩu nona bũrũri ndwa hingũka mwena ũrĩa rĩu mũrigo nĩ ũriumaga Lamu ĩmwe kwa ĩmwe nginya Ethiopia nĩguo tũkũhota gũcindana na Durban na muno na Djibouti Djibouti koja port of Djibouti nĩ ikoragwo inene muno it's a very busy port page 3 ire he muthuri wakuire kũrĩa Tanzania gitonga muno gitagwo tycoon gitagwo Mengi ari na media ari wa wĩra ũtũrutaga akua rĩ nĩ atigire ũtonga wa bilioni 60 billion emwe ujira mundu akinya bilioni athĩnjagĩrwo ici nĩ cia Tanzania kana cia Kenya mbeca cia gũkũ gwitũ 60 billion bilioni 60 tondu ciothe nĩ dola milioni 560 ni USD koguo ciatarwo rĩ nĩ 60 billion bilioni nĩ thĩnjagĩrwo milioni nĩ atathĩnjagĩrwo muthuri Njoroge ahurũka rĩ nĩ akoretwo agĩa na mũhiki na nĩwe mena akeretwo Jacqueline ahurũkĩire kũrĩa Dubai na miaka 75 nĩ akoretwo akĩoa mũhiki ũyũ rĩu rĩ Mengi mũhiki wake aretwo atĩa Jacqueline Jacqueline widow kana hena ũngĩ nĩguo ngĩragari kũrora kana harĩ ũngĩ tondu nĩ waigua mũthuri ahurũka atiga mbia icio atigĩire gacungwa atigĩire kairĩtu gaka gacungwa 60.6 billion karĩage karĩa tondu ka mũruta ũkũrũ wĩni na nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ mũkũrũ first wife wa mbere no wa mbere ndatigĩirwo kĩndũ indo ciatigĩrwo kahiki minji kahiki rĩu nĩ waigua atĩ wĩrĩo nĩ rakuocirwo nĩ raregwo nĩ thirikari ĩraiga ĩhĩ hatirĩ na documents cia kuonania atĩ mũirĩtu nĩ wagĩrĩirwo gũtigĩrwo kira kĩndũ na acio angĩ matige kairwo he wasn't insane you can say whatever you want and take everything but for this I will defend to my deathbed Jacqueline nĩguo arauga mũhiki nĩguo arauga nĩ niĩ ndatigĩirwo indo uci mũndũ ndarĩ mũkĩgu mũthuri wakwa ndagũrũkĩte ndakinyĩte handũ ha gũte mbaũ indo icio ciothe waigua mengia nacio rĩ mengia aciarirwo nĩ andũ akĩa kũrĩa Mount Kilimanjaro no nĩ ahotire gũthiĩ nginya Scotland na agĩthoma agacoka Tanzania nĩ anjĩrĩirie kambuni cia manufacturing mining na media ciake rĩ iretwo conglomerate nĩ nyingĩ Herareti radio na TV na arandĩkĩte andũ 3,000 agĩũka gũkua andĩkĩte andũ 3,000 nĩ billionaire ũngandĩka andũ 3,000 rĩ o mũndũ akũhe 1,000 rĩ agũthũkũmĩre 1,000 nawe mũrĩhe 500 rĩ wathũkũma mbia cigana wandĩka andũ 3,000 o mũndũ rĩ harĩ o mũndũ thũkũme 500 nake nditige mũndũ agathũkũmĩre 1,000 we ũrĩe 500 nake arĩe 500 koguo marĩ 3,000 rĩ makũhe
bea cigana 1.5 million na wa mari hawa othe me ngiri thaturi mararia 1.5 million magayane na yo raria million na ngiri magana matano riu ni mundu rakire na indo na atigaire ho atigaire kahiki mijimi kareto Jacqueline to the back page iratwira uhoro wa universities budget ya kwari kurona kire university cia mwingi ni iko hererio 9 billion ona makiadmitaga extra students ni mekwehererio 9 billion shillings diki muriga niki gitumi beca irio maundu mangi uhoro maundu ni maingi he university ithatu University of Nairobi Kenyatta University na Moi University icio ni state owned agencies ihana tari parastatal ya thirikari icio ni cia thirikari pio ne parastatal niguo gwikwo mogaruruku manene muno kuringana na uria IMF irenda thini wa university icio na umwe wa mori ni ati aruti a wira aingi ni megufutwo na niguo gwikwo overhaul in the overhaul management ya university icio ni waigwa university ya Nairobi ya KU na ya Moi shikona aruti a wira makiria ma 12,000 12,000 Mario the kana university that is Mario the shisho the hamwe combined workforce both academic and non-teaching staff 12,000 na mishara maria mabilioni ando cio ni aingi we ngire handu 12,000 ni aingi muno iriaga muno ri ni University of Nairobi no iri ha mishara bia cigana 8.7 billion beca ikirete iria itumagwo ginya county imwe kaiguito tone ya University of Nairobi mishara iriya University of Nairobi irihaga aruti a wira ayo Nyandarua muhego cigana 4 Kugwo county igire county ya Nyandarua ungimetukania ringi na Laikipia cio beca nini gukira mishara iriya irihaga University of Nairobi yes University yege ni Kenyatta University mishara guku yukaga 5.6 billion ya gatatu ni Moi University mishara kuo yukaga 4.6 billion cio ni beca nyingi muno no nginya na rĩu umenya IMF yagĩtũko bera bia rĩ ĩratũria no nginya twenyitie mũthiori no nginya tũtikire kũrũmĩrĩra mawatho ma kũnyihanyihia mũhũthĩrĩre witũ wa beca tondũ kĩrĩa kĩrathĩnia bũrũri ũyũ mũno nĩ gũkorwo twĩna mahũthĩro maingĩ gũkĩra nginya beca iria tũrathũkũma arutwo nao mahana atĩa tondũ nĩ beca na andũ beca ciume andũ thutha ũngĩthiĩ University ya Nairobi kwĩna arutwo makĩria ma 36,000 so arutwo acio kumathomithia kumarora etoguo kunidia andu ingi a wira andu 36 Njoroge iyo ni kiwanja kigima 36 akiri kiharo kimugira kia mubira ni ta Kasarani iyoire kogo no me ukenda andu ingi a wira haya University ya KU ikona arutwo 34 ya KU ni 34,000 ikamare ingiatia haya ni kuma ya 1 nginya ya 4 ni ma JKU at JKU ati ejuja ikona arutwo 29,000 basi andu acio staff acio ti aingi okay haya Moi University ikona arutwo 28 staff acio ti aingi 20,000 is a lot of people yani kuna university ciothe wagweta cina kwe arutwo 200,000 ni kuna university cina kwe arutwo 300,000 tajirite nginya private akejira ungekwa niwe leader wao ithe ndwe na kile yaku na ta account yaku ni andu ingina ni andu mundu tocagire nginya guthikiririo ni mundu ene wena influence so reke tukinye ndeto hau angiko hatire na ingi wonete na ndino ndu mugeni twacaka tukorora ngatheti ya The Standard na tukorora uhoro cio wa kuria kundu gwitwo Murang'a neguo atwajira nie na utatendirikania andu acio ri nie Kamau we Njoroge Kevin Njuguna na Kevin Muchemi Karanja wa kuria Murang'a hau kata kata uyo wa tweet hau aridia hau jari ato na Charles wara hukeho ona kururia hau regathi ona cio wa ku Murang'a gwitwo Ndindiri ona ke tumuikie hau kanini kega jabere ngeithagia Githunguri Ndeire Githunguri joka wa Githunguri Ndeire ona Stefano ona Timikiro hia hau Kenyambia hau wa kuria Thika Mucai wa Kimanie hau Mauso hau kwajo Abue hau Murage wa Jimuradi hau Waihura engineer Muniwe hau agatondo Nderi twe hau no kurure
nä hau handä ritwa ihå hau kwanja na nditi nene muno refari mwenyewe hau Jeff Kuria hau Mũgĩ Kũnjũ me hau Mũhĩa wa Maina andå acio othe na angä aingä ira ũmũthĩ na thikũ 10 ithirĩte mũtingĩonana na speaker Mũturi mutigakuhiririe speaker Mũturi ti kumukuhiriria kumurora maitho kana we kumurora inyuĩ na maitho kana na muthi haria ari tondu speaker Mũturi tha ici aigĩtwo in seclusion kuria Gigiri na ndagĩkuhĩrĩrio nĩ mũndũ kana andũ acio wagweta ndĩ ũmwe wao tondu nĩkĩ tauga tondu rĩrĩ tũgĩcokereria tũgũtarĩria nĩkĩ haya kogo speaker Mũturi araikarwo haraya for now ni Pastor Charles Wairo monawe onakeho ona Dr. Kamau wala netiro rajira ndimugetherie Maureen wa Ngui wa Naivasha Police Station no amenya i Maureen umwe Maureen wa Naivasha Police Station Ngui niramumenya ndero ndimugeithie ati akoragwo icambikitwo Inoro rucire na maabitha a borithi kure guothe muri tukena muno ni mukinyitaga baru sante makeitheke muno riu ona no twangina icio cia Mũturi kana turigie nacio ni turigie nacio cia Mũturi kana no by the dona Ukuru ya tani gatheti niyo ya mwisho ahana mwandiki wa mohoro wa session hakuhe nawe murata akugwitwo Mũhĩa wa Maina by the mundu toy Mũhĩa wa Maina ri akwa hano angirora mundu ugwitwo Ukuru ya tani ugo niguo Mũhĩa wa Maina hana ni ta brother yake pio nginya uriga gatumoko no na Mũhĩa wa Maina kwa jagithoma nizi nĩ ndagĩthi gũcuthi mahanaine muno riu Njoroge ri yes turigie na cia Mũturi okay tondu kuratuika riri araiga ati tayari gutongoria Mount Kenya no reke tombe tuyuria ati riki kurathire kuria gwa president no rabremo riu kwa muthamaki ri ni turaugire ni ari kuigata andu ku rai jehererai ha to page 4 yes page 4 ri riu marorania Kĩng'ũru mwana enao ena Kĩng'ethu na Kĩng'ethu akorio Kĩng'ethu mwana nao akauga na Kĩng'ũru na njira nguhiri gutiri utarora utori ungi niwe mundu wa mbere uri urakuithio murigo ni Attorney General Paul Kihara tondu niki thirikari ya Jubilee riri ya hurwo kuri igoti-ini ri ni wabatie kumitara ni Attorney General riri bibia yagwa ni mutongoria munene wa watho ni agire gutara president tondu niwe tungiuga wakiri wa thirikari tuke siasa-ini Jubilee kiama kia Jubilee Njoroge ri Jubilee ni mahotetwo guku Kibra constituency ni mukuririkana Kibra makahotwo Msabweni makahotwo Kabuchai Matungu Kahawa Wedani Gaturi Ward London Ward Hell's Gate Hell's Gate ni moire na Kahua ni moire andu acio mekwetete kia Mukoma makigotwo Huruma ni moire Kitisa Kithuki Ward makigotwo Rorie Ward maragudwo Bonchari constituency maragudwo Juja constituency maragudwo ona matinekira kwa murata witu wa Nango Lakeview tijekire na bado kuno maguthirwo kogo mwandiki uyu Moses Nyamori ndanarikia research yake wega kuguthaguthwo guku kwa Jubilee ugo mahotahotetwo ri gukarorwo gukoneka atiriri he mundu nguranyenda commit kwina legal na political mistakes kiwatho Jubilee ikagwa na mahitia magekeka na mahitia mangĩ make watho na make uteti chief advisor wa Jubilee on political affairs no uri atago Nancy Gitau ya kumgweta na miheho Nancy Gitau nenda ko no jira nenda gucemania muno no nyende ona ti ha mitambo-ini ginya away from here tondu ni ari micoro igenagia Jubilee Party Secretary General Raphael Tuju kuwa murigo onika murigo gatara kweherera na ihenya kiboko kingi Vice Chair David Murathe ena murigo wa gukua kiboko kingi Je Mũturi yani Je Mũturi is the Deputy Chief of Legal, Staff Legal, Constitutional and Legislative Affairs andu acio igana ana
nani Segitau Murathe Je Muturi na Tuju na riu Paul Kihara Paul Kihara ni munene wa watho. Jubilee igikara thi igicira ikiwa ni kuingata nominated senator Mary Senator Falhada de Hoyman Naomi Wako Victor Pregei na Millicent Omaga makeguthuka igoti-ini tribunal makihota kero inyue mundu amarafaulire kuingata no Mwaura no Isaac Mwaura. President Uhuru Kenyatta akiamura Mwende Mwinzi akoraria ambassador wa Kenya South Korea abunge makirega athi kuria bunge-ini gukiregwo na gukiregwo gukirwo ati uyu Mwende Mwinzi ri no nginya ambe denounce ni gwikatia kama ni kuregana na kana kurega ya wa mabũrũri meri ambe arege bũrũri uria atuike bũrũri witu. Yes, Njoroge wa Gĩthĩnji nikio senator wa Makueni Mutula Kilonzo Junior aratara president aramwira atia akamura atiriri ndikane uko taura ici. It was time the president overhauled his team to avert further setbacks. President helia timu no yako ugura migatire State House mehelie rugia fiu. One cannot be faulted for thinking some people in the president's circle are not sabotaging him knowingly or unknowingly. No gukorwo president tutigukararia kana turegane tutigwitikira kana turegane ati gutigiaga andu maraguthoga wina uikarite nao hau marathoga mitibango yaku. From BBI to by elections, kuma muhoro wa ateti wa BBI na runginya ithurano icio, it seems the government is fighting the people. Nikorona ya thirikari tari kuhurira hura andu ayo, its partners aria marithanagia wira nayo and itself neke huro nayo yenyewe. A very untidy situation bearing in mind we are a year to the next elections. No ti undu mwega ukiririkana ati githurano gitire kuraihu kia mwaka turorete. An overhaul is due. Riu no nginya ugarurania andu, no nginya weheria andu amwe ha niho wikaga ta ndama nona gitama ukeheria gitama giki ukeheria uyu ugekira uyu ukeheria ugekira uyu nigetha uthondeke timu yaku njega. Managing the president is a national duty. Uhoro wa manage president kana gutua kurora president uri agirie guikara ni uhoro wa bururi wa Kenya. Anyone who cannot see this should be given a desk to push paper. Push paper. Mundu ukore mu ni kuruta wira ni anegero karata ni anegero kanyamu ga ku maratathi akuage maratathi. No nake Secretary General wa Jubilee Raphael Tuju ni araririe na wega kumagweta tumahekero gitago right of reply na aracokera ugu araugire tondu he takes full responsibility. Yes. Nariga ni aretikira mahitia ni make. Yes. Na ndari siasa ri. No ushinde kana ushindwo. Yes. No nduria mwega ni witikire moimerera. No ni aretikira atiriri president by election president dokaga muno ndakoragwo kinivovo muno ko involve go party headquarters. The candidate is the biggest loser. And the party is also a loser because we have lost a seat in parliament. And to that extent, I take full responsibility. Ndetekira mahitia makwa. Riu megucoka maikare thi Njoroge. Kiarirwo. Kiarirwe ringi. Yes. Riu tuone kiamba nako guguthie atia. Ndwara hari okwenda riu. Riu ni ndere tuthice cia muturi. Cia muturi ci page ke? Cia muturi ci. Twambe tuthi page 7 cia bururi. Mathako. Cia muturi ni cio iririgia. Arimu a mathukuru ri ni marenda mathako macokio. Tondu ciana ni iramboeka muno cie thukuru gutari na mathako ri ni extra curricular ciana ndikona hinya muingi muno na cingitengera iharo-ini ri hinya ucio umwe ni uhuthikaga na guthigina niguo rĩrĩa ciana itaratengera ri nikura na tikuraga igiritio gutengera ni murimu wa covid uratumaga cigirio gutengera na gucindana tondu umwe wa maundu ma covid ri maria twerirwo twike ri ni twitheme gitutu turaihaniririe tutierio turaihaniririe mathako-ini ni hinya muraihaniririe mureke utania na uria ungi mugithaka sports nyingi ni contact sport tiga kindu ringi ta tennis mundu athakaga mwena uria ima magita mubira rugby no murihutania aya toya kindu ta swimming ayo kwaja mutingio kwaja ni ugwati kuhana India yo kwaja ni ugwati swimming ni ugwati by the way tondu mundu ena murimu cio athimurira ku mai-ini ri niguo mundu mwe ni uguo mundu mwe neiganite amurwari inyuothe no ri marauga atiriri ciana ni ciikara thi muno kwitukira Johnson Nzioka chair wa Kenya Primary Schools Head Teachers Association ni ciikara mucie muno ri kiria mateguthaka mathako ri maji kuhingurwo shukuru na shukuru kiria intra na inter schools intra ni thukuru thiini kwe thiini na kwe inter schools na kwe inter zones inter counties na nationals metekerio ginya music festivals
no athia drama no athia music festivals acha we wari extracurricular wari wake ithako rĩa ndathakaga acha atire ndũrĩ acha nĩ ithako ndathaka cukuru ni ndendete debate na mwena ũrĩa ndarĩ nĩ hinya mũno tũngĩacidirwo ona twĩraga andũ vukeni aste wajũri ithako debate nĩ ithako itomo mau nginya festivals niĩ ndarĩ operative nĩ wa decide no kuheo mugate nuthu na soda niĩ ndarĩ mandarin kama nĩ ũkenagia haya rĩu arimũ nĩ marakenda mathako magĩketia macokio haya tũthiĩ page 8 cia mũturi nĩcio ikũrigia tũthiĩ page 25 o cia mathako okay ona 25 rĩ nĩ cia koimbũri cia mũturi nĩcio irĩrigia na no tũrĩthie na ũndirikanie tũthiĩ page 15 nguonie mwarimũ wakwa ũthomithagia tũtikambe tũthiĩ ho page 15 page 15 etagwo Dr. Peter Kimani page 15 wapi Dr. Peter Kimani yes Dr. Peter Kimani arauga atĩrĩrĩ no nginya twĩmenyerere nĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo agĩcomment maũndũ marĩa moneka na kamaria na njĩra ya rĩrĩ ya kũgeria ku arouse thought ku provoke thought kana twĩcirie aba tũrehera gabica ke hau ka one agents ni agent hidia Samia Suluhu okite gũkũ rĩ arĩkia kwarĩria bunge rĩ andũ nĩmerirwo mathi makahũrwo mbica nake harĩa nja wa parliament reke mbura yure rĩu nĩ mũthigari wake arehumbĩra njuĩrĩ yake nakahumbĩra kĩ gĩtĩ kĩa mũnene gĩa Samia Suluhu Hassan good yes Warĩkia hau ndarĩkia na nĩ wega mũno Dr. Peter Kimani maũndũ maingĩ mũno ngenda kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ nĩ aracastigate mũndũ gwĩtwo Tuju tondũ Tuju hĩndĩ araigĩte atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa majaji maya matano marutire itua rĩao rĩ kana marĩinũkio nĩ borithi marĩinũkio no borithi arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari no oiga nĩ unconstitutional nĩ maũndũ ta macio na gakĩũria maũndũ maingĩ mũno matiganĩte reke tũigue ndeto cia George Ndung'u Koimbũri page 25 Who is Koimbũri? Yes. Who you know? Koimbũri. George no. George Ndung'u Koimbũri. No. Nĩguo kĩũria kĩrĩa kĩrorio niĩ ndĩmũĩ George Ndung'u Koimbũri ũrĩa ũrathurio kũrĩa Juja na tigiti wa kĩama little known nĩ kuga atĩa nĩ kĩama gĩtarĩ na ngumo nene kĩretwo People Empowerment Party kĩrĩa gĩtongoregio nĩ mũmbunge Moses Kuria na nĩ wega kwamba gũtarĩria atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩa PP na kĩrĩa kĩnini gwĩtwo-ĩkaine rĩ nĩ kĩambire kũgĩa na mũjumbe wa mbere MCA ũgwĩtwo Esther Mwihaki wa Kamau kuma kũrĩa Gaturi ũyũ nĩ mũmbunge wa nĩ mageru na mũmbunge bunge-inĩ ya bũrũri Koimbũri akoretwo akĩruta wĩra na kana nĩ arutaga wĩra na thirikari ya kaunti ya Kiambu in fact niwe warĩ chairman wa Kiambu County Liquor Licensing Board kũhe irabu marũa ma njohi wĩra ũcio nĩ arutĩte George Ndung'u wa Koimbũri ti rĩa mbere arũgama Juja anjĩtie na kũrũgama MCA wa ward ĩtagwo Theta agĩcoka kĩrũgama gĩtĩ kĩa Juja 2017 kũrĩa ahotirwo nĩ mũtigaire wa Kapĩ Koimbũri nĩ ahũrire thirikari mũno hĩndĩ ĩyo akiuga nĩ ahũthĩrire machinery hĩndĩ ya campaign na kũhe andũ basarĩ ihinda-inĩ rĩu o ũndũ ũmwe na irio nĩgetha wa Kapĩ ahote koguo Koimbũri akĩamba akĩhotwo 2017 Koimbũri aciarĩirwo itũra rĩtagwo kĩa Njoya Njoro Mau Naroko 1975 arĩ mwana wa gatano harĩ ciana kenda nĩ athomeire kĩa Njora Primary School na akĩrĩkia kĩgeranio gĩa KCPE 1990 nĩ athomete Koimbũri tondũ nĩ athiĩte secondary Machakos na kũngĩ kũretwo Ikarakara wĩra wake wa mbere andĩkirwo gũkũ Nairobi Industry Area wa gũthondeka indo cia plastic no nĩ acokire agĩthiĩ Baba Ndogo na akĩanjia kwendagia iria auma Baba Ndogo mwaka wa 2003 nĩguo athire Juja akĩanjia biashara ya kũgũra na kwendia mĩgũnda 2003 nĩ ngathĩti yandĩkĩte atanaingĩra siasa rĩ kũndũ gwĩtagwo Theta nĩ gwakoragwo na a lot of insecurity akĩamba agĩkĩra matawa itũra rĩu rĩa Theta nĩgetha kũrũa na mĩici na mĩkora nĩguo andũ a kũu Theta monire haiya na ngana ũtuĩke mũtongoria makĩanjia kũmwĩra rũgama
uri ungika itura ria nyuka undu andu majukura haia na hau we no ekondu mwega ikotangirugama koguo ni andu itura ria Theta manjirie kwira Koimburi rugama ni tuguguthura ngemi ciumaga na mucie kana tiguo agikianjia gukenda gutongoria andu a wodi iyo riria Koimburi anireire ni akurugama gite kia bunge kia Juja gwathire ate hare iguru fiu. He claimed that his life was in danger after receiving threats from anonymous phone numbers and that people were contracted to monitor his move. Taura. Ati hindira Koimburi igire nenda kurugama gitura yake kia Juja ajiri kuhuragirwo thimu cia kumuhahura kwi ngari cia tinda ikimurumirira no ajira mundu ni arumagirirwo na gutiro ndu marakwira ona ni aratwaritwo borithi na agiteterwo gwituika ati maratathi make ma githomo ri ati ti mega ni fake na maundu maingi muno no ni aragitorithie gukerwo ati ni afekire maratathi ma githomo kuma JKUAT Koimburi ri ni gwenda utaure in 2019 Mr. George Dongo Koimburi resigned citing frustration and high-handedness by county government operators. Todo abite guthurwo ni riri abire kuheo wira ni Waititu wa kurugamirira kuheana marua ma mairafu na kuhura njohi ici njuru no 2019 ya Kiritain agitigana wira ucio akiuga ati governor ni koigio terwo ni tuma hau to the page 49 okay tuhecia mufira nigetha turigie na cia Justin Muturi 49 ni cia ligi ya kuria Ngeretha irathira muthenya wa Sunday mweri 23 niguo kimera giki ligi ya kimera giki irathira na timu ici thatu ucio rona wa mbere ni manager wa timu ya Chelsea gwetwo Tuchel kana Tuchel kurigana na bundu ria kwenda kumwita ucio ni Jurgen Klopp no wa timu ya Liverpool na Brendan Rodgers rikana Brendan Rodgers ari coach wa timu ya Liverpool tene riu ri maracaria no kuri ni wa timu iri kuri Brendan wa Leicester City cia kiro ciothe ithatu haha niki ni tondu riri ni ciracaria no kurikia kuria Ngeretha ri timu iri irikagia ugia kuhota ligi ya Ngeretha ri ni ugeragia muno rikie wi namba 1 2 3 kana 4 nigetho thake ligi etagwo Champions League koguo citagwo the coveted four spots cia Champions League spots already namba 1 ni decided na ni Man City na ni irahotire ligi namba 2 already decided ni Manchester United tondu ina .71 riu hena timu ici thatu ni cio ikuihuria mweke iri ritigarite na ni cio Chelsea Liverpool na Leicester haya riu ri Chelsea ri igathaka na timu igitwo Aston Villa na igathi kiharo gia Villa Park Liverpool igathaka na Crystal Palace na igakorwo mucii kwa kiharo kio gitagwo Anfield Liverpool no ikagutha haya Leicester igathaka na Tottenham kiharo ni kio mucii kia Leicester gitagwo King Power Stadium Leicester no ikagutha haya Leicester gihota na Liverpool ihote gukarorwo bao tondu Liverpool na Leicester ri sina .66 ko cia hote gukona 69 Chelsea yahota iyo assured tondu ikona na 69 hina gukona 70 gwada kuria ata defending champion no arari Liverpool riu tiwe riu champion kwena mweru ugutwa Man City ayo niyo yakwa riu riu ena gikoyo gitwo mugwa hari hau kiandari timu champions hana defending champion yugo gwetwo Gor Mahia ni okirite muno na ni ahotete ngucanio igiri irumaniriire na ni arakoretwo ajetie ligi uru ni ligi ya bururi wa Kenya ni racokereirie ndiragia ndimenya ligi no itu nikigituma gerege gukorwo na shama tondu ngithi ukore ligi ya kuria bururi-ini wa Tanzania makire ya timu nene irathaka ta Yanga na Simba ni muthia kwira ria mubira andu a Kenya do you support football Kenyan football mo supportaga na muthia mibira rigu tagithikaga tari ungegwa Kirigiti FC na Refa FC icio ni iroragwo ni marathakira hari no thikuo tamaka mibira no ya loko no na mibira no ya timu ici nini mibira no minene ri mibira no minini tari ungegwa Maradona na Boni kuria Refa uigwe gwitu White Rose irathaka na Black Rhino uigwe Githunguri GFC irathaka na Mujeme twatura ko tuihurite ki umothe uyu ona ruko wina mubira tocio ni ukagwo ona gukira ya ligi ya nene tondu ligi nene gwekire atiriri kiria twire kembe kingati andu ni haro kama wetu ndugithi na kana gaku kiharo mubira tondu ni baba njoyaga kandora Githunguri mubira yes tulikia na ndeto cia mushimi wa Justin Muturi page 10 kanike ndire sure page todi tukahora umothe Pulse ndi na maundu mega kogo ndukoria yo Pulse Pulse ndire no horo page 8 na maundu maingi ndeto cia speaker Justin Muturi kutoka wapi Embu kutoka Embu County ateni speaker Muturi
niwe ni speaker wa bunge ya bururi na ni ndona mundu ule ujiraga uga King'ang'i kire orunjeni akiuga atiriri ni maramunyita mbaru mena mwena ucio na makamuikia mbere nigetha oke atuke mwaria wa to ruriri rwa Embu kana rwa Njuri Ncheke rwa Meru atuke kana Tharaka ni akorwo nginya ni araririria handu-ini hagema ire ina Gikuyu Embu na Meru. Justin Muturi ni wa kuma Mbere kuria Embu ni erega kurathimwo ni athuri a Meru metagwo Njuri Ncheke akirathimwo ni athuri a Embu megwitwo Nyangi Ndiriri Nyangi Ndiriri na Ngome ni Tharaka metagwo guo Nyangi Ndiriri na Ngome wagiro citamuka ciothe Nyangi Ndiriri Ngome icumanite thutha na makiuga uyu niwe turenda niwe atuike mwaria handu-ini haitu bicha yo murona hau ni ya speaker Muturi mena athuri kuma Murang'a na mwene twamona rugano-ini rwa twarehera ni Victor magika kindu gutwira ni cleansing ceremony on Wednesday gwetheria cleansing ni gwetheria kana gwithahura iyo niguo arathahuragwo kana gwetheria speaker Muturi arikia guthahurwo akoretwo warikia guthahurwo kana hindi no urathahurwo ni gogona ri waga thiko 10 ndubatie kuma jaya gwaku mucie haya ke thoma na githungu gitauraga ni ngogeria gutaura ni ngogeria gucaria ciugo ni toni maundu maritu mau during this cleansing period hindi no ratherio kana guthahurwo the speaker cannot leave his house ndungiuma nginya gwaku nyumba or be with a woman na ndwagire kuona na kimwire na mundu wanja and is on a special diet na heirio iria wagirire kuria ti ciothe ti uthio karia ni uri kurienda he is allowed ni etikiretio to only meet certain people no shamanire na andu amwe amure aria amure by the way metagwo athuge elders who are cleansed athuri aria matheretio kana metheretie riu ane ni nawe turokira na aria tukugwetaga ha ndirathi guthoma riu niho turokira okay acio ange tukugwetete ni mureririkana ni mwaririkana aria tukugwetaga matanjana na Muturi men who can sire children mudrume ungihota kugia ciana kana ungiciarithia uriona megwe meroro are barred from meeting the speaker ndu ngicamania nake mundu wina migwe meroro ina oruru tutikicamania riu ni nayo tutikikuhiriria Muturi ona thahu ni ona kurorana nake na maitho ni ukumutwarira thahu Speaker Muturi will be crowned in an elaborate ceremony at the historic Mukuru wa Nyagathanga Shrine in Gaturi, Murang'a County this weekend. Erigeire kana ratanyo gukahubwo matonyo mauma nemekumutua mwaria wa ruriri rwa Gema muthenya wa rucio kuria Mukuru-ini wa Nyagathanga iria i wadi-ini ya Gaturi na Gaturi ikiharu county-ini ya Murang'a. Athuri aruriri rwa Gikuyu kuma Murang'a matongoretio ni Secretary General uretwo Samuel Ruru ndikaniguo ritamukago aroga rucio matanyite ni rucio igogona ni rucio ni Saturday matanyite makiria ma athuri 6,000 aria magathie Mukuru wa Nyagathanga Murang'a kwamura Speaker Muturi gutwika mwaria wa ndeto cia Gema Muturi ni ore aragia ndeto cianyu na igogona ni ria rucio na athuri amatirago agwa kana gucoka na thutha ihinda ni ikinyu ria Muturi Speaker Muturi kwamurwo in fact tathoma handu rona Peter Kagwanja thomera ngutaurire Peter Kagwanja yes the patron of the Murang'a elders ule tungiuga ukoragwa arugamire ti kurugamirira patron tungimetana no tumwitio uguo kiritwa patron yake ko ni mekunyita patron wa athuri acio mwena wa Murang'a county ya Murang'a said this was the first time that a leader from Mount Kenya was going to be crowned at the sacred Mukuru wa Nyagathanga Shrine and the cleansing was to allow the speaker to step in the shrine. Atire rita ria mbere mundu tari wa guku gutwarwo ku
mundu tari wa Murang'a na nikarambira gwikirwo igongona kabere atherio nigetha aingire shiraini-ini etikirio kuingira ni rwathie mukuru wa Nyagathanga ni njui hari no ndatonya ni thiete na he kiundu mundu aiguaga wi hau ni ri atwathiete ri ni ndirikanaga ri he undu ni hari kiria yahoa mukuru wa Nyagathanga ni ukuigua wi handu kiria ndi ndaingira thiini no ni hau iri ni ndahoa ni tuthiete na ni wiguaga ni ukuigua wi handu hatari we ni ukuigua wi handu hatari ha kawaida titawe guku kunge ni hari kiria yaho ni handu hatheru by the way ni handu hatheru kuringana na riri na unduire wa Ugikuyu riu ri ungirora hau mwena-ini ri uhoro ucio urabangwo ri wina mihinga Murang'a Governor Mwangi wa Iria has vowed to disrupt the ceremony. Araigire gutire kireta kigekeka hau ona ni handike Murang'a Governor Mwangi wa Iria has vowed to mobilize sons and daughters of the Gikuyu community to come out in large numbers to defend their shrine. Yani nitakuroka kuiyo nitashiraini roka kuiyo tondu riri muromo mumikari hau mururuke andu a Murang'a mumigitire sons and daughters of Gikuyu riu expect kero ucio kuratika atiriri shiraini ino kana haha mutukuru wa Nyagathanga ri ti gitumiro gioteti ti kiharo kuria mungiuka mwike maundu moteti athuri akiama kiama ri umenye muthenya wa ira ri aria matongoragia kiama maraigire atiriri athuri maratabania igongona riri akuma Murang'a ni meheretio utongori-ini wa kiama na rugo gugekirwa andu angi nacio ngi maraiga ati muthenya rucio magathi gutheria kuu igore wa Iria aroiga ati ici reke ndige guthoma thoma ni ndiracionete handu njorogereke oi ireke tu thome tondu kire ngatheti thoma soma takire wandikite andu marakena ni rakura maitho ni tondu ni ndeta unditu nginya tataretikie tondu ati Mwangi wa Iria arauga I'm the custodian of the shrine kiongona giki gigwa kwa county yakwa ni njegi uko ngikigitira na gukiramata and allowing such a defilement to happen could bring a catastrophe to the Kikuyu community na gwitikiria undu wa kuhana kudefile kire ini no do no in this context irani atiriri kujuga na kujuga igitikiria kujugwo kana jitikirie shiraini no yujugwo yahota guturehera ginya kirumi kana guturehera mathina matari muthia guku kwe andu akwa a Murang'a na makiria aria maragia ruthimiro rwa Gikuyu nikio Mwangi wa Iria Governor wa Murang'a oiga atia gutire mundu gathie kuu he group wege nayo na niki athuri aikume group nyingi uguo he group wege nayo etagwo the Kikuyu Council of Elders matongoragio ni chairman wa Nshira wa Kiago ni meheretie ini ndiakura kiama nikiyeheretie na ikeheria athuri acio marathi guthuga justice speaker na kio ungiona kwaje kindu reherwo ni Council of Elders nene ko tukanite na andu aingi then ni aya athuri aya twamona na ne ona nio makiri haha maratongori igongona riri kai gutari undu umwe kai athuri niki ciama ici ciothe ko iciake why not have one wiki makiama kilikyo governing council wiki makia uniting council gitagwo Kikuyu Council of Elders then gutire kingi ni takire ndaigua Luo Council of Elders na Luo uniting metagwo care jaruo metagwo care miot ni akuria karijini Juri Ncheke ndungigua ate Juri Ncheke ina Juri Ncheke bi mundu akiuga ati niki guko kwanyu nginya athuri no kugayukana why have these kiria nyingi ni ciake ni tondu riri the stakes are high the stakes uguo ni kuga atiriri Njoroge wa Githinji na ni kwaria tondu kire Mugikuyu nani yes uguo ni kuga he aria matuhenagia na aria matwiraga ma tungigabuata kirira kia maheni ri kia aria matuhenagia ri tukarora naku tondu unduire ubati ukorwo kindu kimwe kiguithaniirio ndaheo ritwa riega ria kudefile ni guthahia refari mwenye ni ajira bishop jiri ni ajira refari mataki ona refari atagikiona na mutu ona kuona na refari kwa jaru miaka ine ya child kiria kugaciana Njoroge atiriri yes niki gituma ngikuona kuo mwagayukanire aya angi othe maciraga na kiria mwe ungirora Elders community matishindanaga taru he ho Gusii Council of Elders ni mwe guko kwanyu ni cigana
ndegwa gwetanga inya kwena Council of Elders ikoragwo na andu aingi muno ni awacira wake aho niwe chairman riu tondu ya muthuri wa kwena Council of Elders kwena kiama kira ikoragwo na athamaki ecoka yakorwo riu na athuri a kiama it's a question ona nijagirire kuria that's a question athuri a Murang'a no muthuri mauga atiriri ni ahetwo wira wa kuhanda nyeki kou nera muthuri mwenzake ati nyeki ndihandagwo na homa handagwo na kabanga ugo magathi na mabanga mukuranya gathanga rucio utajira mukorete ndume na mabanga kou then cancel this event chaos rucio Murang'a Mwangi wa Iria araugire atiriri niwe governor niwe custodian ginya mbikawa ni akarora yes ageni woka atia kuma umuthi riu ri tutakubali athuri maruaga nake ni maruaga athuri matiruaga athuri ndetaite magona miario ritondo athuri a Murang'a andu 3,000 maruga ni magathie governor nake nego ni akumobilize andu mahinge gate athuri nao ni moka uyu ni muturi no manya muturi nake ni mundu muhuthu ni speaker wa bunge ya bururi koguo agoka na thirikari yake ni mutongoria wa ruhonge rumwe rwa thirikari na no akorwo ringi magaritio ni athuri akuria Njuri Ncheke eguo Nyangi Ndiriri no magoka ni makamurehe athara kanithini ritwa rirariganira ndiramona no ni mamurehe athuri acio ni makora athuri angi ndikwenda kumatengura agikoma anga riu niki giki kirathi na mbere riu thina niki igongona tariri kama kuri ari na tafanio tondu na president Uhuru Kenyatta ni ari atua mwaria wa ruriri ndatwarirwo mukure wa Nyagathanga atwarirwo kiharo andu othe makiroragira tondu haria ni handu hatheru ti handu ha gwikirwo maundu make megie noteti kana mege maina niki gikagirwo ho ni amathiaga ho guthiaga hau ni ha guthathaia na ni ha kuhoya Ngai na aya marauga 3,000 niho meguthie ri kayo marafuata kirira kiriko gitafuatagwo ni acio marauga ni ha guthathaia Ngai kama no ndio gaikara na karamu haria Murang'a utareka ni uko na athuri 3,000 ndigekararia tondu uyu uraria gaikara na karamu utare makinya ngithia tuke across the country ndigekararia Murang'a Elders Association Secretary General Samuel Roro said more than 6,000 elders from across the country would grace the event. Ndigekararia tematigioka na nigukwira kuringana uria njui hanini tondu maundu ma unduire ni marumagirira muno na njira ndikiru na ni ngoragwo ngiaria na andu aria manyitirire hongete icio ciere othe ni twaritie nao na ndirakwira atiri muthuri othe wiyo na wimenyete ri ndangithie hau Njoroge tajira atiriri muthuri othe wake ama ndungimuona hau unduire ni fraud aca niki kiratuma ukararanirio ni tondu wa ni undu umwe unduire gwira culture niki culture ndikoragwo i culture ipeke yake nginya uthumiro turaria ngwiria twikirite uria tuthathagia Ngai mothe ni part of culture kuciria mugiko giko ni gikondo giikare thi tigo nginya mundu ro twathaga nginya mwathanire ni part of culture ni tige kuoneka tari gwikira nguo icio cia unduire na guthie haria kwina maundu maingi muno mara play haha na ndirakwira umwe ni uhoro wa riri ukenda guthugwo utuike mwaria wa ruriri ndutwaragwo mukure wa Nyagathanga na njira nguhi uguo niguo kuri Governor Kiraitu Murugi arauga atiriri you are going to regain politically through Muturi niguo ni siasa ri ndakwira atiriri nigetha tuo mwaria wa ruriri kindu kigi horo wote tiri ndogie gutwarwo mukure wa Nyagathanga wagirie gutwarwo kiharo king'ang'aine andu othe mone ni wa cagurwo kana ni wa tane kwa debe tukutane kwa ni thaa 2 gukorwo na mundu gwitwo Philip Kimani kana Aba Philip Kimani ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani nyimbo ciake ndi umwe wake ndi umwe ndi shabiki umwe wa nyimbo icio ni ndi tanjoroga wa githiji ndi shabiki wa nyimbo iriko icio ithe ithe shabiki ni gwa na rwimbo ruria rwendetwo muno rwake he thiri wa wendo he amukira igongona na imukira igongona rungitwa ruhuragwo every day ono ngithii urore uria rukoragwo ruroreirwo na ndore maheanaga remarks ciao ni nju ingira ndore mendete rwimbo rwa amukira igongona ria ngoro yakwa ni andu ingi muno mangegwo kwa iguru thegio na ni tugukorwo na Charles Tuguna warahuka papa ona wetagwo warahuka ni aguka nigetha turore maundu maya ma siasa ona ici no tukwaria tondu ni muthuri wa kiama ri ni muthuri wa kiama tamurio horo cio wigue ati mundu akenda guthugwo ndatwaragwo haria hatheru athugagirwo mbere ya muingi tondu na hau atithiagwo ni everyone haya na athuri angi no marauga hau niho tuguthie na mauga niho magathie rucio na niho mageka atia magatabania igongona niho magathie nake wairia aiga ndegwitikira kigongona gike atia githahio nake oiga athuri moiga hau niko
rucio tuguri athuri ngiri cigana reke tweterere tuone nicio mburane ha niho kama gunjiraga nicio mbura ni rukoro wa Kamaru engathenga nicio mburane muru wa Wanjiru reke cio mburane andu maroria murarega gutwara kabogo honeke nisikioria ndona yes tondu gutwaragwo ho tondu mundu agire gutwarwo ki hau agire gutwarwo kiharo atwarwo kiharo ta kirigiti kia General Waihura iharo iria synonymous iharo iria cioikaine uthie uthugirwo kuu ni muingi na andu makionaga inywe mwendaga andu a Embu na Meru hinde ya githurano giathira kirima gikaneneha muheragia kirima githurano cioka Gikuyu no gwakinya ni hindi ya Embu na hindi ya Meru kirima gigacoka king'ang'i kire orunjene Njuri Ncheke ni magoka Nyangi Ndereri ni mageka atia magoka tuone makigirio kuingira kabisa